Karibu sana mwiroreri. Twacokereria o rĩngĩ. Nĩ njĩtagwo Jacob John na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩarĩtie maũndũ maingĩ twĩna Bwana Ruso. Ũcio wĩ gĩcicio-inĩ. Koguo angĩkorwo ndũkĩrĩ wakĩmuona nĩ wakĩmuona rĩa mbere. Twĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte thĩ ĩno, twambie haraihu. Na o kuma rĩrĩa hihi thĩ ĩno yakĩũmbirwo. Nĩ gũkoretwo gwĩkĩkĩte maũndũ maingĩ mega na moru na rĩu gũgatuĩka kana gũkoneka atĩ marĩa moru nĩmo maingĩ. Na nĩkĩo thĩna thĩna watũkinyia hau ũtũkinyĩtie. Nĩkĩo mĩrimũ yatũkinyia hau ĩtũkinyĩtie. Nĩkĩo ng'aragu ciatũkinyia hau citũkinyĩtie. Nĩkĩo ndwari ciatũkinyia hau citũkinyĩtie. Maũndũ maingĩ moru mũno marĩa ũngĩtara we tondũ nĩ maingĩ mo o gũkiuga. Na rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ kana ũrĩa tũkoretwo tũkĩũria. Kana ũrĩa niĩ ndanaĩũria no hihi anja nĩ ĩgũgĩkorwo ho. Nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha andũ maikare me kĩndũ kĩmwe, thayũ ũcoke thĩ ta wendi wa Ngai ũrĩa ĩ tondũ hihi Ngai akĩũmba thĩ arĩ na wendi mwega igũrũ rĩgiĩ mũndũ, kana akĩũmba he gĩtũmi kĩrĩa kĩega mũno gĩatũmĩte ombe thĩ. Na arĩkia kũmĩũmba akĩona ndĩngĩikara ũguo akĩmĩũmbĩra mũndũ wa kũmĩroraga. Wega ũcio endaga ũkorwo kuo rĩ, wathire kũ? Na rĩu rĩ, ũngĩcoka atĩa? Ĩ tondũ nĩgetha gũtige kũgĩaga andũ mararara mahũti, gũtige kũgĩaga andũ marahingĩrwo nyũmba. By the way, gũtige gũkorwo na tĩri wa mũndũ. Tĩri ũkorwo wĩ wa ithuothe. Gũtige gũkoragwo atĩ hena mũndũ wĩna ĩka ngiri. Na ũngĩ akomaga gĩthaku. Tigari wona gĩthaku. Nginya handũ angĩta kĩoro ndarĩ. Nĩ handũ angĩcimba kĩoro. Ndonire ona kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩkuo gĩtanoka ĩ. Nairobi ĩno ndũngĩonire handũ ũngĩrũgama na iburi gũkiura. Wĩragwo atĩ nĩ ũrathiĩ ka biacara ciene. No rĩu gũthũkĩte thaa ici ngina nĩ ũrona ha gũkoma. Ũrona ha gũkoma, ona ũngĩkoma hau gũtirĩ mũndũ ũrakũria. Tondũ nyũmba nyingĩ nĩ house to rent. Hagakĩonekana atĩ nĩguo ningĩ na wendi wakwa nĩ ũcio mũno gũtige gũkĩgĩa na tĩri wa mũndũ. Nĩguo. Hihi andũ mahota kuga nĩ tondũ atarĩ. Ĩĩ. Ũrĩa wakwĩra ndirĩ nũ. Rĩu niĩ we na rĩu tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa atĩrĩrĩ, nĩgetha maũndũ macio mothe kana ũrĩa wothe andũ mangĩenda mwena-inĩ wa wega kũgĩe rĩ, nĩ atĩa kũngĩkwo? Ũgĩgĩtwĩra nĩ cindano igĩrĩ. Nĩ cindano igĩrĩ tu. Na nĩ kĩrĩ thaahu na mũrũ wa mũndũ nũ? Mũrũ wa mũndũ ngwĩciria nĩ tũhutĩtie wega. Gĩcunjĩ kĩu kĩa cindano ya mbere rĩ, ĩta mũrũ wa mũndũ rĩ. Ĩĩ, atũkinyia he mũrũ wa Daudi. Ĩĩ, na hau nginya hau tũkahutĩrĩria. Ngwĩciria hau nĩ tũhutĩtie na. Rĩu hihi ciũria nĩcio ingĩkĩũria nĩgetha ciũria icokio kũringana na ciũria iria ciakĩũria. Nĩguo. Ndũkĩoerere kuma hau tũthiĩ kũu. Rĩu ngwĩhoka ũrenda tũingĩre kĩrĩ thaahu nĩkĩ. Na nĩgetha ũmenye ũguo kĩrĩ thaahu nĩkĩ, nĩ ndarĩtie ngiuga cindano ici igĩrĩ ĩrĩa nditũ mũno nĩ ĩgiĩ kĩrĩ thaahu. Na ĩno ĩgiĩ mũrũ wa mũndũ nĩ ĩraitũhĩra andũ mũno makarigwo nĩkĩ. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũnyitĩte ya mũrũ wa mũndũ ũkaigua ĩ nditũ, kana ũkaigua gũteanĩria, kana ũkaigua nginya kũrũa ĩ, ya kĩrĩ thaahu no ĩkũragire. Kana mũndũ ũkaigua ĩ mũgũrũ. Angĩkorwo ndũngĩnyita ũhoro wa mũrũ wa mũndũ ĩ, na kĩrĩ thaahu ndirona bata waku ũthikĩrĩrie, tondũ hau nĩho ũhoro ũkirĩire. Tondũ he mũndũ nginya ũranyandĩkagĩra kanjĩra atĩ hihi Bible ĩ raiti, Jesũ nĩwe njĩra ma na muoyo, na niĩ ndiregete ũguo. Ngiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩra nĩkĩo kĩ? Ũhoro wa ma, na nĩkĩo ũhoro, na nĩkĩo njĩra ya muoyo. Na akiuga, niĩ nĩ niĩ icio, amaanicaga nĩwe maũndũ marĩkũ? Maũndũ marĩa maheanĩtwo nĩ Musa. Nĩwe maũndũ marĩa maandĩkĩtwo nĩ muoyo na ma, tũtirarega nĩguo. Tũtirarega, ũguo nĩguo. No arĩ kĩ atanoka gũkũ thĩ, nĩgetha oe kamwĩrĩ kau ka mĩaka 33, acoke agatige. Acoke ũrĩa arĩ gĩtano mboĩ, arĩ kĩ? Kĩu nĩkĩo tũrarĩrĩria, na nĩkĩo mũrũ wa mũndũ. Twaingĩcana nĩ gũkorwo ũrarĩria ũhoro wa mĩaka 33, na niĩ ndĩraria ũhoro wa ũrĩa tũire. Na nĩwe mũthuri wa thikũ. Rĩu ĩ, nĩ ũrabatiĩ, nĩgetha ũmenye kĩrĩ thaahu nĩ kĩĩ, tũrabatara twambe tũmenye ma ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ. Wambe ũmenye Ngai. Wamenya Ngai ĩ, nĩ ũkũmenya harĩa hena hitirabu. Tondũ tomenyete ũma wa ũhoro ĩ, ndũngĩmenya hitirabu ĩ ha. Koguo ĩ, Ngai akĩũmba thĩ ĩ, ombĩte gũthiage atĩa? Thĩiniĩ wa Gĩkũyũ, kana ngiuga na Gĩkũyũ we, Gĩkũyũ kĩega, mũndũ agĩrĩirwo gũikara na ũndũire wa Ngai na mũgambo wa kĩoni. Ũndũire wa Ngai na mũgambo wa kĩoni. Na ndũkariganĩrwo, tũkiuga ũndũire wa Ngai nĩwe mũrũ wa mũndũ. Nĩguo. Koguo ĩ, ũrabatara ũndũire wa Ngai na mũgambo wa kĩoni.
nigetha ukorwo ugereire njira iria irungireire na njira iria yama na yakihote in simple terms tukihotheria mundu ucio rari gukuyu ni kuga ukorwo wina watho na munafi ngaya kubite kana mundu urona maundu at yobe yani obite atiriri mundu aikaragio maundu maria ngai athanite ari maria bi athanite ugekaga na ugakoragwo na ritho ya gukuonera kana ria kuga uria ngai arenda rucio kana uria rucio gukahana ugakorwo na ritho ririku riu ugu niguo nduire wa ngai uhana ni maundu maigana ni maundu meri ritho rigiturwo kana riu ri riu maundu ona hala nduire wa ngai naguo wabire kurwo naguo wamba weherio I hau niho thina urokira na riu ni guthoma ri andiko ni undu wa andu aria mahuthagira bible tuone ni maundu meri tondu he mundu wanjirie thiriri ati urabatara o Jesu one muoyo asa asa Jesu akĩrĩ augire nĩ maũndũ merĩ ũrabatarania nĩgetha ũgĩe na muoyo. Na nĩ ngũthoma Johana nĩ 17 ngwanjia nĩ mũhari wa gatatũ nĩ ũndũ wa matha. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye wee Ngai ũrĩa wa ũmwe na wa ma na mamenye ũrĩa warekirie. Na nĩ hakĩkĩrĩtwo in bracket na nĩwe Jesu Kristo. Koguo ĩ ũrabatara nĩ maũndũ maigana ũrabatara ũmenye Ngai ũrĩa ũmwe na wa ma na ũmenye mũrekio wake na ndũngĩmenya mũrekio mbere ya ũmenyete ũrĩa wamũrekirie tondũ he andũ mekuga atĩ twambe tũmenye kĩ atĩ twambe tũmenye atĩ kwamba kũmenya Jesu atĩ tondũ Jesu nĩwe ũgũtwara he Ngai aca gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya mũrũ wa mũndũ kana gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya Jesu nũ kana gutiri mundu ngihota kuruta igo eke njugi ndumire ciugo iria cia direct gutiri mundu ngihota guthi kuruta igongona atambite kubundithio kĩrĩro ona noi taru nie nigetha mundu amenye ndiyo no nginya akiambe amenye baba umite niguo kana guka e maithe na hau niguo hera ndikori thoma guthini wa Johana 14 ati nii ni nie njira ni nie uhoro uria wa ma na ni nie muoyo gutiri ukinyaga guithe witu atagire kuri nie na rĩandĩko rĩu nĩ rĩũĩkaine na rĩthomagwo nĩ andũ aingĩ mũno no nĩ ngũthoma rĩandĩko rĩngĩ rĩkũhana ta rĩagagaia rĩrĩa nĩgetha tũmenye ũhoro ũyũ ti ũguo tũrawoerera tondũ tũgũthoma ibuku rĩa Johana o Johana ĩyo tũgũthoma 6 tũthome 44:44 gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii na othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai mũndũ o wothe ũiguĩrĩire ũhoro gwĩ ithe witũ agakĩĩruta ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ koguo haha nĩ tũrona wega atĩrĩrĩ nĩgetha ũke he igongona kana nĩgetha ũke rĩu he injiri ũrabatara gũkorwo ũrutĩtwo nĩ Ngai na kũrutwo nĩ Ngai nĩkuo mũracemania wakwe kĩ na kĩrĩra nĩkĩo ũndũire wake koguo ũbataraga ũndũire na mũgambo wake wa mũnabii ũcio nĩyo njĩra ya muoyo koguo angĩkorwo no maũndũ macio merĩ tu nĩgetha mũtwarane na Ngai na wone muoyo nĩkĩ gĩathire na mbere nĩguo maũndũ mau makinye ũmũthĩ matibuatagwo hau nĩho kĩrĩ thaahu kĩrokĩra atĩ ũhoro no atigwo tondũ nona ũhoro ũcio ndũrarwo Jesu ĩndĩrĩke ndĩmwĩte ũhoro rĩrĩa okire gũkũ thĩ ndararwa na ũhoro ũcio wa kuga atĩ nĩ ũndũire wa Ngai na mũgambo wa kĩoni ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũrũngĩrĩire ũhoro ũcio nĩgwĩkĩrĩkĩrire mũkonde na akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana o ĩyo 6:53 augire atĩrĩrĩ nake ũhoro akĩmera ndamwĩra atĩrĩ ma mwaga kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wanyu ici nĩ ciugo itũmagĩrwo kũndũ kũingĩ mũno kũrumana atĩ korwo ũmũthĩ nĩguo kaĩ nĩtũngĩarĩa mwĩrĩ wake nĩtũngĩarĩa nyama ciake ningĩ atĩ ũngĩrĩa nyama cia mũndũ atĩ nĩguo kuona muoyo atĩ ithuĩ tũtakĩrĩaga andũ icio nĩ ciugo iria ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa nĩ kwaga ũmenyo kĩndũ gĩta kwaga ũmenyo andũ arĩa mendaga kwaria mũno na aranda kwaria na ndoĩ nĩ njũĩ itoĩ
mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ mwĩrĩ wake wathondeketwo na kĩĩ? Nĩ twathomire tũkĩona wega nĩ kiugo kĩrĩra nĩkĩo gĩatuĩkire mwĩrĩ. Koguo ĩ tũkiuga mwĩrĩ wake tũramaanica kĩrĩra gĩake, kĩrĩra kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ Ngai kuma o tene. Koguo tũrĩkĩrĩra nĩ ũndũire wa Ngai na nĩguo kĩrĩra na nĩguo tũrabatarania mbere tũrĩe. Nayo thakame yake ĩ nĩ ciugo iria we mwenyewe aririe gũkũ thĩ. Nĩyo ĩtagwo injiri. Ciugo iria aririe e gũkũ thĩ nĩcio injiri na nĩcio thakame yake. Koguo tũrabatara maũndũ maigana? Ũrĩe mwĩrĩ wake na ũnyue thakame yake. Thakame yake ĩ nĩyo injiri. Na ngugĩte atĩrĩrĩ, tũrabatarania tũkorwo na ũndũire na mũgambo wa kĩoni. Haha nĩ injiri ningĩ. Ũhoro ũyũ ũrokĩra atĩ injiri ningĩ ti mũgambo wa kĩoni. Nĩguo tũgũthoma ibuku rĩho rĩtagwo kũgurĩrio. Kũgurĩrio kwa Johana. Ũhoro ũcio na ndũngĩnyitwo nĩ mũndũ o ũguo. Andũ nĩ mekwenda mathikĩrĩrie wega. Mũndũ ona mũndũ wenda gũtaarĩrio ĩ nĩ ekũũria ciũria hau kana akĩhũre thimũ orie atanegũtaarĩrio wega, tondũ ũhoro ũyũ ona nĩ ũhoro mwandĩke. Nĩ ũhe mũndũ wendaga tũrũgame na matũhũhũ ũndũ ũtarĩ mwandĩke. Tondũ na mũndũ ũcio mũndũ ũrĩa ũrathoma mwandĩke nĩ ũrerwo na matũhũhũ, no mee nĩ ũndũ mwandĩke. Ũndũ ũrĩa mwandĩke na ũrĩa ũtarĩ mwandĩke nĩ ũrĩkũ tũngĩta matũhũhũ? Nĩ ũcio ũtarĩ mwandĩke. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ ũgũtuĩka, ũngĩmũria rũciũ tiguo akoiga, akoiga ũndũ ũngĩ. O ti mwandĩke. Ĩĩ. No handũ agwa ĩĩ nĩ haha. Kana waugĩte, ũkawĩrwo nĩ haha, waugĩte haha. No ti kuga ndaugĩte, ũgacoka ndakũria nĩ ha, ũkanjia kũũra. Aca. Ngĩthome ikũmi na? Nĩ kũgũrio ikũmi na kenda. Ngũthoma ikũmi. Na niĩ ngĩgũithia thĩ mbere ya magũrũ-inĩ make ndĩmũthathaiye. Nake akĩnjĩra, menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa magwatĩirie ũira wa ũhoro. Thathaiyai Ngai arĩwe, tondũ atĩrĩ, ũira wa ũhoro, ũhoro nĩ tugire nĩ ũrĩa wĩtagwo? Yacio kana Jesu. Ũira wa ũhoro nĩguo roho wa ũrathi. Koguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro arĩ gũkũ thĩ, story teke ndĩciĩte ta story, akĩaria ũhoro na njĩra ya kũrutana. Ndeto iria aragia. Ndeto iria aragia ĩ, ndeto icio akĩaria ĩ, nĩ ta mũnabii aihũrĩtwo nĩ roho, kana mũrathi, kana kĩoni, nĩ kĩoni kĩihũrĩtwo, kĩoni aihũrĩtwo nĩ roho ĩ, hĩndĩ ĩrĩa arona ĩ, atarĩ maũndũ-inĩ ma atĩ ma kũrĩa ngima atĩ, tũrĩ ĩ kĩ? Hĩndĩ ĩyo aihũrĩtwo nĩ roho ũguo ĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa araria ĩ, hĩndĩ ĩrĩa araratha ĩ, nake nĩ ta ũhoro. Ĩyo ũyũ yacua nĩ ta yacua kĩrĩa story akĩaria, yani just kũrutana tu. Nĩ tondũ haha nĩguo haroiga atĩrĩrĩ, naguo nĩ tondũ ũira wa ũhoro kana ũira wa yacua nĩguo roho wa ũrathi. Koguo ĩ, ũrathi wa Isaya Nigeria nĩ ũndũ ũmwe. Na nĩkĩo tũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha tuone muoyo tũrabatara nĩ tuĩke maũndũ maigana? Tũmenye tũrĩe mwĩrĩ na tũnyue thakame yau ya mũrũ wa mũndũ. Ti ya Jesu rĩu kamwĩrĩ karĩa karĩ gũkũ thĩ. Nĩ tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na tũnyue thakame ya tũnyue thakame yake. Hĩndĩ ĩrĩa aririe ciugo icio ĩ, hena andũ maritũhĩirwo, tondũ arĩ na arutwo aingĩ, gũtuĩka arĩ na arutwo aingĩ. No hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kuga ciugo icio ĩ, nĩ aritũhĩire andũ na andũ magĩthiĩ. Akiuga rĩu tũngĩgĩka atĩa? Tũngĩkĩrĩa mwĩrĩ waku atĩ na tũnyue thakame? Mabundisho mau nĩ maritũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmathikĩrĩria. Koguo agĩthiĩ na agĩtigwo na aya ikũmi na erĩ aya thinacara. Atigwo na aya ikũmi na erĩ nĩguo mamũririe rĩu ũguo ũroiga atĩa? Ngĩmera ũraiguĩka mũraigua mũgũthiĩ? Akĩra tũragĩthiĩ kũ? Na we nĩwe wĩna muoyo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ciugo ici ndĩramũhe ĩ, mwĩrĩ ndũrĩ na bata. Ciugo ici ndĩramũhe nĩcio muo. Koguo nĩacokire kũmerethera akĩmera atĩrĩ, ti mwĩrĩ kau atĩ rĩu ngũtinie guoko gũtũ kana ritho njoe ndĩe. Ĩ ũguo andũ mendaga kwerethera atĩ na njoke thakame ĩgĩitĩka ngũcũnĩ. Aca, nĩ ũhoro wa ũndũire wa Ngai na ũhoro wa mũgambo wa kĩoni. Na nĩguo wokĩte wĩ mwĩrĩ ũmwe na ũgĩtwo mũrũ wa mũndũ. Na nĩguo mũrũ wa mũndũ. Ndĩratarĩirie mũrũ wa mũndũ nĩkĩĩ na hau tũgĩkinyũkia. No rĩu ĩ, ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa andũ magĩrĩire kũmenya, nĩgetha tũmenye njĩra ya muoyo nĩ ĩrĩkũ. Nĩgetha tũmenye
haria thina waingireire nigetha kugie mugayukano uyu I thina waingireire ha tondu na ni tuona wega mbere ndaya twagire tuone ki twagire tufuate undire wa ngai na tuthikiririe kioni rĩu rĩ ndina kiuria mugate uri agukanira rĩ wa festive na ka juice kanini hau festive ino ya kabuni kana oneyo na karaibe na kanini kena kafafa au geiwa mauga ati ni mari ya mwire na manyu thakami he ndu mwe ndu ma mekikire uhoro uyu kirutano ha Johana ithatha tu I arutanire ehe karuini no agiuka gukuwa I nyugire atiriri nio ire mugate akienyurana na agicoka kya gikombe gya thabibu akimakundia akiuga ikagai u niguo mudirikanage yani ikagai u mudirikana mukiedirikana no haha yarauga ikai u niguo muone muo ko ni madu maigana Nere. Hena uhoro wa kubu kubu uhoro waku ya gikombe na kunywa iyo ni kubu kubu ya kuga ni wekaga uguo na ni uramuririkana na uhoro uyu wa kuria mwiri uri arutikaga o muthenya ni uhoro wa kufuata unduire wa ngai na mugambo wa kioni uyo niyo mwiri kuria mwiri wa murwa mundu na kunywa thakame yake kana ugifuate Ijiri, wabia ufuwate kilira na ijiri. Na niyo, zini wa korani, mwaduma nima lete kilana, ati zini wa idhato korani yukuwana, ni uhoro wegie, ati mwaguwa gata ifukuliri yoki ya kuwa gira maria maari kuwa, na ni motorati na ijiri. Koguo festive, haka sawada kwa wali niwa wu. Na duwagire kule festive, todo gina wagire kule yana mwate, utari mwikire dawa yako ibia. Kule festive ni uri? Eka na mika tena ya kabuni. Asa, hideyo. Hideyo ya dhiniki uwa gira kulia mika. Kani urukule ya mwere ukawayaga festive kau. Hideyo ya dhiniki. Ana super low. Dwa gira kukoro gina wena dawa yako ibia hadu. Kwa uwa ni uru. Kwa udo dale tuwa dhwa mangale. Hede ya dole ite. Dole ya super low. Aja. Nakala ibena. Dika ane la ibena kana ane eruku seti. Kete kimo ya isio. Anutu erago wale isio. Na Jesu ngoro ine we mwe ine na he kundu kungi manyuaga ati makaria mugate magacoka mundu muhunjia ni ucoka ukainikiria johi e wiki no ya na vivo kanando johi waini he waini wakiguru ni maundu maria mahanikite no ni mugayukano waki ni mugayukano uri urehetwo ni kĩrĩ thaahu tondu maundu no meri tu kĩrĩra na ijiri kĩrĩra na ijiri uriguo unduire na mugambo wa kĩoni uhorothire mau ni maundu maria magire gwikika kana tokire gukoro tukirumira thino nigetha tukoro tugereire njireria nungiriru na mau nimo tuhititie ni hau ni matumite thinie wamo na riu I nigetha kiritha huki ingire I ni ha ni atia gwathire nigetha tuherie maundu ma makihera ugikoro tiguo kureku na ndothe meitaga ngai no tiguo mareka kiu ni ukiria ngwici hau no tukenderea kuma hau tondu ni ndu ndagika cito guo na no ni to no nyende tumenye Tautaru ni rĩrĩa ndarĩ mũkristo hĩndĩ ĩno ndakĩũrĩte na ndahota kuga ũguo mũndũ aiguĩta ndĩragũrũka na tikũgũrũka nĩ ma angĩkorwo wĩ mũkristo na wĩ hau ũmenye nĩ ũrĩte ona tiga ũguo he andũ makũĩ wĩ mũkristo mahota kuga nĩ maũndũ ũrauga ona maugaga atĩ mwanake ũcio Jesu no arĩtũcokerie tabathari Jesu ndangĩhota kũnjokia reke nĩ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga atĩ ũrĩa wĩta wa ngai hau ndaigua wauga atĩ mũndũ arauga nĩ wa ngai na ti wa ngai maundu maria kaga eciragia ni mangai na githe ti mangai ni ho tugaga ati njoi toi ureka undu kiga ni wi no ndwikite ati ndui no ndui ni tugakiwerera kuma hau hihi tondu ndu aigwa ta twanjia kurikira cindano ya keri kĩrĩ thaahu na twamba tuona ati kĩndũ kĩrĩa kĩeheretio ni getha tuigire kĩrĩ thaahu ni gĩkĩ turimenya ni kĩrĩ ni kĩrĩ ra kĩogonyetie kana gĩka ni kwagararu na rĩu ĩ angĩkorwo ni maundu macio meri marabatarania ni getha wone muoyo mũndũ arugaga ati thakame kĩkĩ ona arĩa Ale muthungu ini. One. Arenda kuhura muthungu na ni muthungu e muhuko. Tondu muthungu ari muoroto ucio. Maundu macio meri metige kethia. Maundu macio thirikari ya Roma hindiria uhoro arikirie kuma guku thi. Yendire kuhurwa na maundu ma meri. Matige kethia. Matige kaguo. Na njira ya kuhimbiria thakame. Riu ngeria thakame ndora menya niki. Na njira ya kuhimbiria thakame nigethe tie gutuika thakame ire yama. Ndiragwo ni raitikire mutharaba ini. Ee. Na na uhoro wa kuhimbiria unduire nigetha ndugatuike unduire uria wama nigetha ukoneka wina maroro nigetha andu mahote nigetha morania ciuria andu makawehere no ungikorwo ni weherera thakame iria iwe thiini wa Roma no ngiherera
mwĩrĩ yuri ai uro thini waro koguo ri uri thini waro ma turekire na kuga atiri tuhereire kĩrĩra na nĩkĩo mwĩrĩ niguo kana mawatho ma Ngai wetimo mwĩrĩ na nĩmo twaguo kũrĩa na tukieherera thakame ĩrĩa nĩ injiri ĩrĩa yahunjagio nĩ mũrũ wa mũndũ egũkũ thĩ niguo rĩu tũroraga karivari harĩa mũtĩ igũrũ nabu ĩ na tũgethondekera irĩra ingĩ tamu ngĩthiĩ kuga he mũhunjia ũraririe ũru mũno no nĩ sawa rĩu tũroraga harĩa karivari tũkarora mwĩrĩ ĩyo njiguaga atĩ nĩ ngamuo na Jesu na irema na thakame ĩyo atĩ yaitĩkire hau na atĩ na njiguaga atĩ thakame ĩyo ndĩũmaga kana ndĩgandaga atĩ no njigũ mau nĩ maũndũ tũgũka tuonete tuone nĩ mũroma wageririe kũhumbĩra ma ĩrĩa yatigwo koguo nĩ mĩthondekere ya andũ na rĩu ĩ oya ũhoro ũyũ gũtwara ĩ ũtuĩkaga rĩu atũmaga ũhoro ũcio rumu no nĩwe wokire aoire agĩkĩra wake agĩthiĩ kũhu rĩu ĩ mũndũ ũrĩa arauga atĩ rĩu nĩ mũgĩ nĩ araragũra ĩ aragũraga akona he wothe nĩmũ agate wothe akarumithia ũhoro ũrĩa o ũrĩa mũromendaga ũhoro ũyũ ũru agakorwo ega ekĩondo kĩrĩku mũthikĩrĩria na mwĩroreri hau nĩho tũgũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ ũcio nĩ Jacob John ũcio nĩ ruso hau gĩcicio-inĩ nĩguo tuge thayũ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ thayũ thayũ